nirireria wagagu hahu na marakara maingi atongoria a ndini ya Gĩkũri no magicokanĩria gwetha kĩhoto kĩa ũmwe wao thutha wa mũtumia ũmwe kwĩrĩkana gũtũngio haro ya mwĩrĩ o ũndũ ũmwe na kũrutwo kĩrĩmba gĩake hamwe na nguo iria arekĩrĩte. Kurerikana atĩ gĩthagathago gĩkĩ kĩrambĩrĩirie thutha wa Naomi kũgĩa na ngucanio gatagatĩ gake na mũirĩtu ũngĩ ĩgiĩ thimũ na gũcoka kũmwĩtĩra borithi, nayo mĩnyamarĩko yake ĩrakĩrĩria ona makĩria. Akũhũrĩte thakame manakanu afro kinya kũrĩa marĩga statementi ajajikara haya marĩ manindĩkara maĩ-inĩ nĩkĩkĩte nĩguo ũhũrĩre hothe abaye kũhũra kĩongo kĩrĩa ndagũcire nginya nguo ciothe rĩu gũkũ nguona ndiuma na nguo nginya gĩtamba thicire gĩtamba njikarĩte harĩa hakwa wĩra-inĩ ndona mũthigari akuĩte anyitĩte mũtumia ũyũ amũrutĩte na haha akĩmũhũraga makobi. Akinya haha ndona amũhũrĩrĩria makobi amũruta kĩremba ahũrithia thĩ acoka amũnyita blouse yacomoka athia mũkururĩtie haha akĩmũhũra mateke. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩratigire arũmĩrĩri a ndini ya Gĩkũri no magĩcũrania kana hihi ihoto cia kũri no ikoretwo ikĩagarũrũka ũngĩ kana no gũkũ na arĩa angĩ matarĩ arũmĩrĩri ta David Nderitu magĩkora haceke makĩgeria kũrũgama na Naomi. Gĩkinya harĩa rĩa nyonire nĩ ndamũhũra mbica manyita marĩ atatũ manyingĩria kũu ũmwe abandunya thimũ oya adiriti no cio nake ũgwĩkaga atĩ ahũra kobi ndamwĩra ona kana nĩ mahũre kana mahũre ũyũ matikũmũhũra. Na rĩrĩa nyonire ũhoro ũcio nĩ wahiũha ndahũra mabacĩa marĩa mangĩnya hururu na nĩkĩo mamoka nĩgetha tuone atĩrĩrĩ kana nĩ kũgĩte sheria ĩngĩ yũkĩte iremba citũ ciguothe ikahutagio no mũndũ ũrĩa ũrenda. Gũkĩrĩ ũguo arũmĩrĩri aya nĩ maikĩtie ihoya rĩao kũrĩ thirikari hamwe na rũhonge rwa gũthũrima maabitha a borithi rwa IPOA kũmateithia kuona kĩhoto kĩa ũmwe wao na kũria a Kenya kũhe ndini yao na iria ingĩ gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire. Kĩhoto niĩ no hoe IPOA ĩndĩkĩre kũingĩrĩra ũhoro ũyũ yone atĩ mũtumia ũyũ ona kĩhoto gĩake tondũ wa mbere nĩ ahũrirwo athi agĩitaga thakame. Ciiko cia maabitha a borithi amwe kũhũthĩra hinya mũkĩru na kwagarara ihoto cia mũingĩ ikoretwo ikĩhanĩka mahinda kwa mahinda. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Waithĩra wa Gĩcũhi.